Itũra-inĩ rĩa Gakungu thibamo ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga rĩu nĩ rĩgayũkanĩtio na mwena wa ngurubani nĩ mbura nene rĩraire kiura mwena ũyũ na gũcũngĩria rũĩ rwa Thiba kuna thingo ciaruo. Atumia na arĩa nĩ onjoria taũni-inĩ ya ngurubani mahinyĩrĩirio kũrĩha nĩguo maringio nĩ nyanake iria kahũa kao rĩu nĩ keruhĩte makĩria kuona mararĩha ciringi 20. Mũndũ akĩenda kũthiĩ ngurubani araboceka kũthiũrũrũka njĩra ĩrĩa ĩngĩ ũkaumĩra Mwea Boys ũkathiĩ ũgoka nginya taũni harĩa mũndũ arakorwo akĩbũthĩra makĩria ciringi 150 aigakinya taũni. Ucogo nĩ rĩu abo wa mũtumia ũmwe nĩ ekũgwĩte aba ndagĩka ĩno nĩka twamũruta aba endagia ndũma rĩu tuoka twamũruta na twamũtwara mwena ũrĩa ũngĩ. Kũringana na Peter Mũrĩithi Gaciani ũrĩa nĩ mũikari wa itũra rĩrĩ, karabati iria marahũthagĩra gũkinya ndaraca-inĩ nĩ irĩkĩtie kũhatwo nĩ maĩ, ũndũ ũrĩa ũgayũkanĩtie itũra rĩrĩ na taũni ya ngurubani. Kwenda taũni ni shida na hata ule alikuwa ametusaidia kitambo, ni huyu alikuwa ametuwekea hii karabati. Sasa hata hiyo karabati itusaidii kwa sababu maji inaendea juu. Walo akwena hao marathiũrũka na angĩ mararũga rũĩ. Arĩa mena hinya nĩ marahota kũrũga rũĩ. Ũrĩa atakĩna hinya wake agaĩthiĩ. Ũcio ararũgĩra rũĩ. Rĩu no arathiĩ arĩ ona ma. Rĩu aikari aya maugĩte marĩ na wagagu wa gũkinyĩrwo nĩ maĩ maya nginya mĩciĩ-inĩ yao, gĩko ta kĩrĩa kĩonekanire kiumia kĩhĩtũku kũrĩa makĩria ya bamĩrĩ 100 ciahutirio nĩ mwaraho ũyũ. Nakuo mwena wa Makutano ndeto no ta ĩno kũrĩa rĩu bamĩrĩ 20 itigĩtwo igĩtara hathara kũrũmĩrĩra mbura ĩno. Mĩtaro ya kũu na taũni yo ndĩhatagwo, koguo tũrabamio nĩ maĩ mahana sewage magoka nginya nyũmba makagũithia mvingo makaingĩra nyũmba nginya gũkũ magoti-inĩ maĩ marakinya o maru. Aikari aya arĩa maikaraga kwĩna barabara nene ya Makutano gũthiĩ Mwea nĩ mokĩire mwene kandarathi makiuga nĩwe ũtahingũrire mĩtaro ya gũtwara maĩ. When they had not what can I say? Ndio matarejete bara kule rĩ na kama makadestroy ule raikaraga rĩ. Tumaji tulikuwa tunakuja ni kidogo sana, haikuwa inaharibu kidogo tu, ile vile inaweza kupita tu kwa shamba yako iko mahali na kama hii haiwezi kuharibika. No musaina nowe wina thĩna ũrĩa mũnene mũno tondũ drainage ya maĩ ndahotire gũtuĩria ũrĩa maĩ maya mbura yaura kũrĩa megũthiĩ tondũ ta rĩu kwĩna andũ ta Kibao maikarĩte kwene. Shida maji yote ya Makutano town mpaka Eastern yote imeelekezwa pande hii ya Kirinyaga. Sasa ndio tunashindwa. Mchana tulikuwa tumeongea last season wakuja wajua ile drainage venye wataifanya maji ende kwa mto, lakini imejirudia na wanjafanya hivyo. Kwĩna ũhotekeku wa aikari aya kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ya yumanaga na maĩ ma gĩko kuona maĩ maya maroka matukanĩte na gĩko. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.